Ngarangano Sportpesa National 7C Circuit niitanyiitwo kwambia wikendi ino mwena wa Nakuru na timu ngũrani nĩciĩkĩrĩtwo o thĩinĩ wa ikundi ici. Gĩkundi kĩa team Taka Brass Sugar, Kisumu Homeboys, Western Bulls. Gĩkundi kĩa B nĩ Menengai Oilers, Northern Script, Nakuru Catholic Monks, na gĩkundi gĩa C nĩ KCB, Kenya Harin Queen, Masinde Muriro Black D, na gĩkundi kĩa D nĩ Strathmore Lions, Mwabade Star Falcons na Zitek Oaks.